Kĩeha maithori no cio ciire muciĩ kwa Boniface Kamau uria wakoranire na gĩkuũ gĩake arĩ wĩra-inĩ wake wa kũgitĩra Akenya arĩ bũrũri-inĩ wa Cumarĩ kiumia kĩhĩtũku. Margaret Wairimu nĩ mũtumia wa Kamau uria rĩu ũtigĩtwo atarĩ na wĩki, ciana igĩrĩ cia tũirĩtu itigĩtwo ikĩmũrora igũrũ thengia yake gũkorwo atarĩ wĩra. Saturday utuku niguo ahũrire akĩnjĩra ũguo, rĩu niĩ Sunday ngĩgirĩka ngĩrigwo atĩrĩrĩ mũndũ ahũrire na njĩra kũrĩa marĩ me ithaka, niguo ndamũhũrĩra 11 cia kĩroko. Tukĩaria nake njetereire gũtherũrũke nigetha mahote kumĩra. Twaria nake tondũ aragia na ihenya rĩ, na o kĩroko kĩu nĩguo anjĩrire in case of anything tondũ ndona gũkũ kũndũ ti kwega ũndorere twana twakwa. Wairimu nĩ aratarĩria ũrĩa akinyĩirwo nĩ riboti ĩno ĩrĩa yatigire ngoro yake atubĩtio na njĩra ĩtangĩtarĩrĩka. Niguo kairĩtu gaka kanjũririe, "Ma'am, si unajua dadi ni polisi?" Ndiamũcokeirie akĩnjĩra kuna polisi wameuliwa Somali. Rĩu niĩ ngĩgirĩka habari gĩthomo niĩ ngĩremwo nginya nĩ gwĩka ũndũ. Thamiri yakwa nĩ yanjĩrire ũngĩona Kamau ahoretie thimũ na ndarahũra ũcio ndarĩ ho. Kĩeha kĩnene nĩ ũrĩa mũtũrĩre ũgũikara thutha wa gĩkuũ gĩa mũthuriwe, kuona mũciĩ wothe kuma nyina wa Kamau nginyagia mũtumia na ciana ciake niwe mararorete igũrũ kuma rĩrĩa egwatĩire wĩra ũyũ mwaka wa 2015. No tũhoire matũteithie tondũ nĩ twatigĩrwo mũrigo mũnene wa ciana na mũtumia. No tũgire marĩtwa manino nĩmo maratũninĩra ciana citũ. Njĩra gũka mweri wa gatandatũ na ndĩramwetereire mũno, nĩguo ndĩroria ndĩramũtagĩra mũndũ ũroka ithandũkũ. Ndaigua ndĩna ruo rũingĩ mũno, ndarigwo kũrĩa ngwambia na kũrĩa ngũrora. Ciana ici nĩ niĩ irorete mbere na thutha. Kwa ihinda rĩrĩ macakaya no marathiĩ na mbere, bamĩrĩ no yetereire kũhurukia mũtigairĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.